Akiva moi wake fakirewa. Sasa hiyo ni kukosa adabu. Na binadamu kama huyo huna maana. Huyo ni binadamu bure, useless. Hiyo kwe meito etuire kanitha. Kuria mutithi. O mutithi ni kuria Kirinyaga. Yes. I know mutithi. Kanitha wa ACK. It's St. Mark's or St. Matthew's, Mugoni? St. Matthew's, mutithi. Mutithi. O ni mwea. Yes. Maya piano ya kanitha. Na macoka maya Dibei. Na migate. Yes. Ire guguta story yo. Yes. Icio ni ina nere cia andu. Acio mabatie ru mara waru tumahura icamio. Tondu iyo ni kukosa adabu. Urupio na kwagira nginya kanitha na Ngai gitio. Na ni njiguri acirika ku makirugwa riu sande tugeka atia. Kyo tigi athe makuye tondu gicigiuma kirathime. But either way, kiu to giko kiega. Tikiega na hanini. Ni kwagira ihoero gitio. Yes. But I'm sure there's just one of them who decided to overdo. There is always one nincompoop. You know, they say there is no honor among thieves. Yes. There is always that one nincompoop who has nothing between his ears. One is quarter to overdoaga. Yes. Sana mission detail. Yes. No kore na dikiowi. Yes. No kore mission yao ri. Yuma instruments cia kanitha. Yes. Maybe. No riu uguo rauga kena ni rio kimwe amongst them. Yes, we can entice. Kiaga. Reke ngamukire mbere. Ikine giathi. Nye kuwa ipiano nye nengo kuwa mwere na thakame. Wa group gutiaga mundu umwe wa guthukia. I know when they sit down the ukuoro. Wena awe nyibetia bakiri muno. No marirana. Uroro buthi baku. Uroro buthi uria wekire. Tuguthiete kugira kindu gitagwa keyboard. Macini. Wena ni gukua kigongona. Na mundu tutigocoka kuia nawe. Actually, giko kiu no kirehe fallout. Yes. Gengi-ini yo. Mundu uyu tutigocoka kuia nake. Na ndugathake na iguru. Urenda gutubingura na thitango guku thi nyumu. No tubingure thitango gwe beturu. Tubetiria ndo gukura tubetiria raika. As you know marirwa amongst themselves. Ya thiki ni agwenda gikathate bote. Bindi kwena sabe cio kuwe. Ane moto ni mukondigithia nie. Ndienda bingurire bya gya njugire ndiyoere. Gwatwekie to ndengisi. Ura chance. Riu twitanire thi ngima. Sasa muno wira witu umo kimbondi. Tutora kure betwe onda. We ora kuwa nginya Kristo. Ajiona no mabe kana kala wenyewe kwa wenyewe. We mundu ndo ule turebere thina. Kwe bano twathiete ukianjia kuga twina mizinga na tutiari. Karibu turathwe. Wenda gaturatwe tuburuke. Vest riu kugira gaki na keyboard yuma abu. Of course, we are not sure who did that. But there's people from around there or otherwise. Yes. Na muntu na akoragwe muritu muno. No yakugeta gukua nginya matonyo mabika. Matonyo mane rindo gukua mandu. Mako batie keyboard. Anene kuona nyonire nyamwe wekara wega. Alafu yuma ngunure. Dino ere yuma ngimanjo ere yuma ngunure. Ninge mondo kwegwatira Kristo no kobetia. Oguo niguo gengi cia heiti ciekaga. Yes.
igabanga mission ciathi mission-inĩ rĩ maka overdo ma overdo rĩu maka invite nginya international attention makarũa wenyewe kwa wenyewe ndio hiyo mundu ũtũgĩririo kĩnanda musene ocu mana nĩ ũrĩ kĩmbere wĩ kĩmbere gĩtĩra gũteithia we ũkambia wĩ wĩke tũtĩkunda ĩyo nĩ tũtĩkunda nĩ wĩ wiki no cokie no cokie cuba it's unfortunate. It's very unfortunate. Andũ magĩte nginya thithi wa kũingĩra nginya ihoero. It's unfortunate. It's unfortunate. Nĩ marakĩra indo cia ihoero mu. Woigua kĩnanda kĩu gĩkĩamba mũtu. Kana mũndũ akarũgama handũ eĩtanĩre uge nĩwe waire. Chezani tu na 50 ya kanitha. Na indo kwayo cikoragwo cicangĩirwo nĩ andũ. Na nginya ikadedicatwo kũruta wĩra ũcio. Mũndũ tũkũgĩrĩtwo kĩnanda ũgamba gĩamba ũrenda gũkua nginya karing'aring'a. Na ndarama. Mwĩrĩ wa Kristo wa ũriki. Mundu ũtarĩ akiri. Anyuĩ mũtigagĩtinde mũkĩnuma. Mũtigathomera bona nyuana niĩ ndĩ mũici ũtenyu. Inyuothe tũrĩ aici. Mũtikĩbũre nyanĩrĩre na ithuĩ tũire. Na mwabũra. Aca nĩmambĩtia mũno nginya tũranĩrĩrwo kameme-inĩ. Gũtirĩ kameme gatarĩ twarĩrĩria. Tũretwo aici a kĩgongona. Kimpondio na matingĩtindie makĩgamba. Rĩu rũciũ tũrathomwo nĩ gatonye ngathĩti-inĩ. Na tũnyua cai. Tũcoke tũkundwe cai nĩ mũndũ ũrĩa wanyamamithi. Ĩra 47